Mheshimiwa Kimani. Nĩ marauga. Ehe. Nĩ marauga mbu. Kũrĩa gwitũ ndiũĩ kana nĩ rĩtwa tũkwenda tũcenjie gũtige gwĩtagwo Kĩambu. Ndamwĩrire ũguo. Tũrore kana no gwĩtwo kĩa ngemi gũgĩtũre na ngemi kũndũ kũu. Kana twethe kĩrĩtwa kĩmwe kĩega Mũrang'a tũmũhe. Ehe. Of course. Ta Gaturi ũguo Gaturi. Ta Gaturi kũrĩa gwa Itang'a. Nĩ gwa Itang'a kũndũ kũu. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ndĩronire atumia haha Kĩnarĩ. Atumia ona nĩo mararehe thĩna. Nĩkĩ? Nĩ maraugire handũ ha gũitĩrwo maramu bara, maraitĩrwo tĩri wa brown. Rĩu kwaura hanini gũtiragereka. Rĩu ũitĩirwo tĩri wa brown handũ ha maramu rĩ, ũcoke ũheo tũcui tũtatũ tũcoke tũkue rĩ. Rĩu nĩ ũrakĩona kũndũ kũu kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Na niĩ ndiũĩ, ta rĩu tũgeretie gwetha mũrandi ũmwe wa maana Gavana Kimani wa matangĩkĩire andũ a Kiambu nĩ twagĩte. Rĩu niĩ ndiũĩ tũgwĩka atĩa na kũndũ kũrĩa gwitũ gũtũraga mbara cia siasa no nĩ tũgũkĩenda tũgĩteithio na andũ makĩingĩrĩra ĩ tũkĩone kana nĩ tũgũkĩona ũtheri nĩ tũtigatere mĩaka ĩno thĩ ĩtano gũtakĩrĩ kĩndũ tũrona kũndũ kũrĩa wathikĩrĩria ta rĩu ndĩreroragĩra nĩ ira kana nĩ iyo magavana marĩa marekĩrĩtwo hau top performers ndetereire kuona kana miraculously Kimani no ekĩrwo hau wa matangi hatirĩ gũtirĩ ũndũ ũrekĩka ĩ. Ndeto icio rĩ, tũkamba kũmwethera rĩtwa nĩ tondũ wa nginya atongoria mbara, tondũ rĩu okorwo othe o mbara nĩ tũgũ Nĩ Kiambu tũkwanjia na gũcenjia rĩtwa. Tũkũmũcenjeria Kiambu. Rĩtwa Kiambu. Haha haha ha thutha nĩ mugaga wega wĩrutagwo mwĩrutie atĩ anga ũrutagwo mwĩrutie hau nĩ mugaga wega. Tondũ nĩguo kũrĩ kũrĩa. No rĩu haha rũgongo rĩ, kana tũkĩrĩte rĩtwa wĩrutagwo mwĩruti county, tũkũmenya tũgwĩta. Nĩ tũtingĩaga rĩtwa tũkwenda rĩrĩ twarie rĩtwa rĩega nĩwe kanua ke hinya mũno tũ prophesy rĩtwa rĩega ĩni kana tũgĩgwĩta. At least maũndũ makĩagĩrĩre. Makĩagĩre. Oh yes, thank you, karibu sana. Muhesh. Yes sir. Karibu kwerwo atĩa kũrĩa Karen? Thank you, thank you mũno. Karen tũtirĩ thĩna. Ona gũtuĩka tũkĩrĩ na mathĩna maitũ no ti ta macio ma kũrĩa kwa Banya. Tũtirĩ thĩna wa gũkorwo twĩna bara ĩragĩitwo tĩri wa red. Red soil at least. Wĩtagwo mũnyũ actually. Thĩna ta ũcio tũtikĩrĩ naguo kũrĩa Karen, ona gũtuĩka tũrĩ na marĩa maragĩtũ maragĩtũrĩa kĩongo ihinda-inĩ rĩrĩ. Top of the list ũhoro wa cukuru nĩ ũrehete thĩna mũno tondũ rĩu ũgĩtuĩkĩte atĩ tondũ tũrĩa magathĩti marakiuga atĩ thirikari ndĩrahe macukuru mbeca rĩ, ũgakora rĩu macukuru mararora ithuĩ wabici citũ tondũ nĩ tũgũkoragwo na kabasarĩ tũheanaga. Ningĩ ũgakora kabasarĩ kau ona ti kaiganu, ona ndaigua ũkĩheana mbeca haha 100,000 ndeyũria ngai narĩ korwo nĩ ngũkĩũĩ ona ningĩ ngĩtũme kĩrĩa kĩratũmwo nyone kana no 100,000 ingĩona 100,000 maina rĩ icio no njokie ciana ta 20 thukuru ingĩmahe mũndũ o 5000 ithano ta iria ndĩmaheaga hĩndĩ ya basarĩ rĩ. Rĩu nĩwona ciana ta 20 ũguo nĩ twamba twaciruta itũũra-inĩ na nĩ njũĩ ndauga ũguo na andũ maririkana atĩ ndĩ wa Karen mageciria "Ciana ici irauma kũ?" Ngakiuga rĩmwe nĩ mũrĩgĩcera Karen ndĩkĩmuonia Karen dynamics cia Karen ikoragwo ciĩ diverse. Kũrĩ na the haves arĩa makĩrĩ nacio no kuo rĩ no tũkĩrĩ na the have nots arĩa tũsapotaga. Tũgacoka tũgakorwo ningĩ rĩu bursary kuma mwena wa county nacio nĩ cidirĩte mũno. Rĩu nĩ tũrarigwo mũno kaĩ gũgũgĩthiĩ atĩa, kaĩ gũturĩte mĩena yothe. Rĩu koguo nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũgĩe na kamweke ga gũgĩteretanga ĩyo na tũkĩmenye one or two tũgĩgĩteithania tondũ ti gũtheke ti gũtheke. Atiri Muhesh, andũ no mende, andũ no maroria atĩrĩ kaĩ mbeca ici irathiĩ kũ, tondũ ũkaigua education sector nĩyo ĩraheo mbeca iria nyingĩ mũno makĩria, then ũkaigua ta rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ secondary schools mbeca itirĩ irarekererio, tũraria ũhoro wĩgiĩ universities nginya arutani matirarĩhwo ma lecturers tondũ gũtirĩ na mbeca. Kaĩ mbeca ici ithiaga kũ? Ah, niĩ ona nĩ ndĩ mũmaku mũthuri ũyũ wĩtwo Maina ĩ. Ah, nginya ndĩrambĩrĩria gwĩciria kana no ũkorwo mbeca ici nĩcio nĩcio iragĩtũmĩrwo ndũ andũ nĩ marathiĩ mũno, andũ nĩ marathiĩ ona ngwĩciria mũthamaki athiĩ no ũkorwo tũtigũkorwo kuo. No gũcomoka. No gũcomoka. Koguo ngwĩciria tũbataire tũkinye handũ twambe twĩcirie ũhoro wa ũrĩa tũratũmĩra mbia citũ. Na nĩtũronire mũthenya ũngĩ control of budget etĩtwo nĩ the dialogue team committee akiuga ũrĩa akoretwo akĩ approve nginya marĩhi mangĩ atamenyaga marũni moirwo gwĩka atĩa. Koguo twĩna a lot of pilferage ya mbeca cia mũingĩ na nĩcio iratũma agĩkorwo control of budget no atwĩre nĩ araforcwo rĩmwe aka approve marĩhi ma thirĩ na ũrĩa thirĩ ũcio watũmĩrire gwĩka atĩa, she cannot put a finger. Ndangĩkiuga atĩ thirĩ ũyũ woirwo ũgĩthondeka barana gũtirĩ. Maũndũ maingĩ ningĩ magakorwo nĩ ara approve matarĩ nginya budget-inĩ. Ngwĩciria kamĩtĩ ĩyo ya dialogue nĩ ya bata mũno tondũ nĩ ĩratũrehera maũndũ tũtaroĩ. Angĩkorwo control of budget no gĩũke atwĩre atĩ nĩ ara approve na aka approve, ara approve nĩkĩ? Ĩ? Koguo twĩna ciũria nyingĩ mũno ona ithuĩ harĩa tũrĩ, tũrĩ ta arĩa magĩthondekaga sheria na gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo oversight, nĩ tũgũkorwo tũkĩũria ciũria nyingĩ mũno moving forward, tondũ twagĩkira rĩ, mũingĩ naguo nĩ ũkuona thĩna. Atirĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Willy Banya. Ũrona tarĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bũrũri, tondũ tite kũrĩ kũndũ kwĩna mbeca no tũrona onokorwo nĩ tũrerwo mũcibi anga twĩnyitanĩtie atĩ nginya sector ta ĩrĩa ĩnengeretwo kana ministry ĩrĩa ĩnengeretwo mbeca iria nyingĩ mũno makĩria thaa ici nĩyo ĩrauga mbu mũno makĩria, ũkarigwo atĩrĩ nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere? Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Maina, reke nyambe ngeithie andũ erĩ ndona me haha nĩ manjĩra na ũngeithie tondũ nĩ ũregaga biũ gũtũgeithia. Niĩ nga ndakinya haha nĩ ndiganagĩrwo kũgeithia andũ. Ngeithie kanda ĩtagwo Benebene Junior na mũrata wakwa mũno na mũirĩtu wĩtagwo Josephine Waithiru. Aranjĩrire ngwĩre atĩ mental health nĩ ĩkwenda ĩrorwo na njĩra ya maana mũno na ĩkĩrĩrwo ũritũ kidogo, tondũ anake gũkũ nja, airĩtu na athuri na atumia, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ time in history ya bũrũri ũyũ andũ manakorwo magĩthumbũrwo nĩ meciria gũkĩra ihinda rĩrĩ. Na wakĩrora maũndũ maingĩ rĩu nĩ responsibilities, ũgakora mũndũrũme nĩ aremirwo nĩ kũhingia responsibilities ciake nĩ mbeca, ũgakora mũtumia nĩ single mother na twana arabundithia. Rĩu ũkarora maũndũ maya mothe rĩ, nĩ mekwenda marĩrĩrio nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ. Njoke he kĩũria kĩa mbeca. Mbeca rĩ cia thĩ rĩ, tondũ nĩ thĩ ng'ima rĩ, mbeca ithiĩte kũ thĩ ng'ima? Tondũ nĩ andũ aingĩ mara struggle. Nĩ njĩkĩte research yakwa, I'm a research student, na haha corona yaingĩrĩire rĩ, nĩho mbeca ciambire cikĩhana ta biacara cia andũ cia gũthwo mũno. Ũngĩrora andũ arĩa tongu mũno, the 1%, nĩ matongire na rĩti nene mũno hĩndĩ ĩyo ya corona. Koguo ũngĩrora biacara iria mekire, nĩo macaplayaga ndawa, nĩo mekaga maũndũ maingĩ, biacara ciao cia online nĩ ciathire igũrũ mũno. Koguo mbeca nyingĩ cina andũ acio, the decision makers arĩa makoragwo na mbeca harĩa igũrũ. Ĩgĩũka affectĩte thĩ ng'ima tondũ biacara nĩ ciahingirwo nyingĩ mũno. I have a few friends mahingire biacara ciao na nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mahota kũ bounce back biacara-inĩ, ũkona no mara struggle. Number two, haha twacenjeirie currency ya Kenya, hau nĩ hatũ affectire tondũ hau nĩho nginya andũ manjirie, andũ aingĩ matirarĩhaga magoti, tondũ andũ aingĩ marĩhaga magoti rĩ, nĩ wanĩkaga systems ciaku cia gũthondeka mbeca. Na ũngĩkĩrora ũrĩa mbeca cigĩkoragwo ciĩ nyingĩ gũkũ na wakĩrora mbeca iria tũrarogota na KRA rĩ, ũgakĩona kwĩna andũ matarĩhaga magoti no marĩ na mbeca nyingĩ. Koguo kĩrĩa mekire rĩ, mathire makĩanjia kũgũra dollar currency ĩtanathira, na hau nĩho influx ya dollar kwambatĩra yanjĩirie. By the way, nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twa recover. Ũmũthĩ ona andũ aingĩ mara transact na dollar, by the way, nginya locally. Na wĩtĩkie nĩ gwathũkire rĩ, I have a friend of mine ona tũrarĩ nake ira, nĩ arandwarĩte kũndũ gwĩtagwo Rũngai na ndĩragerera hau ha Mũheci, rĩu tũrahiũkĩire kũu Kareni tũkiuma Rũngai kwa nyina wa Kamau, mũrata witũ, nĩ aratwĩrire, nĩ anjĩrire nĩ egũtwĩrorera rũcinĩ akĩgeithĩke. Na ndĩreyũria, mũhecimiwa ũrĩa ũgĩcagũragwo gũkũ Karen kaĩ nĩ akĩhũthĩirwo nĩ wĩra? Irami kũu nĩ cua, matawa cua, tondũ tũragereire kĩndũ hau kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ. Ndĩrakiuga ũrĩa ũgĩcagũragwo gũkũ rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ akĩrutaga nĩ ũrĩa kwagĩrire? Anyway, back to my point, ngũgenda gũkwĩra nginya microfinance nyingĩ gũkũ gwitũ ũmũthĩ rĩ, iria ciheanaga marũni rĩ, I want you to do your research, maheanaga mbeca in dollar form. We ũkaheo na Kenyan currency no ũkĩrĩha rĩ, ũrĩtaragĩrwo na dollar. Koguo na andũ aingĩ nĩ mathiaga makagũra dollar cheaper, mageka atĩa, magoka makarĩha mathirĩ mao. Koguo nĩkĩo ũrona dollar ũmũthĩ ũyũ no gũthiĩ ĩrathiĩ gwĩka atĩa, yambatĩrĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa dollar yambatĩra rĩ, ciringi itũ ĩthiaga ĩgatia gũtuĩka kĩ weak. Does it mean tondũ tarĩu ũkiuga ũguo nĩ kuga most of the people ta ithuĩ rĩu common mwananchi, andũ a biacara, maũndũ ti mega, nĩ kũritũ, does it mean ona thirikari tarĩu mbeca ĩrĩa yaheo the ministry yanengerwo mbeca iria nyingĩ mũno makĩria, actually makĩria ma 500 bilioni? Thaa ici ũraigua lecturers matirarĩhwo, ũraigua thĩinĩ wa thukuru cia secondary mbeca cia capitation itirĩ irarekererio. Citirĩ Then, irarekererio. Does it mean ona thirikari nĩguo kũhana thengia ya gũkorwo atĩ this ministry nĩyo ĩna mbeca iria nyingĩ mũno ithiaga kũ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Kĩndũ kĩa mbere, mbeca nĩ itete value mũno na ũgakora mahũthĩro nĩ maingĩ mũno. Ta rĩu ndona nginya lectures matene mauga mena mĩeri igana ũna matarĩhĩtwo. Kĩũria gĩkĩ kĩa mbeca rĩ, ta ithiaga kũ na mbeca ici nĩ irarekererio? Either mbeca ici citirarekererio ũrĩa tũrerwo, citiramakinyĩra, kana mbeca ici hena handũ cirakĩamba gwĩka atĩa, kũdivertirwo, tondũ that's the only possible They make a explanation. profit kana nĩ atĩa? No ũkĩrigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ irarekererio gũkĩringana na ũrĩa ciagĩrĩirwo kũrekererio rĩ, nĩkĩ arimũ aya matararĩhwo? Cirorĩra haha gatagatĩ nĩkĩ? Ciana ici mbeca citireka atĩa? Ta rĩu nĩ ndakĩigua mũheco na nĩ makena, ciana nĩ ciamba kũhinga thukuru mĩeri 2, mao nao makĩambe mahuhie. Na nĩkĩo ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, tũngĩhota gũtindĩka one man, one vote, one shilling, bwana Maina, it is very important nĩgetha tũkaheanaga kĩgai kũringana no ũingĩ wa andũ, tondũ andũ ũrĩa marĩ aingĩ no mara noguo mararuta mbeca nyingĩ, no marahũthĩra resources nyingĩ. But ona tukiuga ũhoro wĩgiĩ one man, one vote, one shilling, nĩ atĩ even the formula ĩrĩa twĩnayo thaa ici, mbeca itirarekererio, gũtirĩ na mbeca ciĩ mathukuru-inĩ. Gũtirĩ, nĩkĩo ũraigua the complaint ĩrĩa twĩnayo, arutani maroiga ona ciana nĩ cinũkĩra, nĩ marega nginya gwĩtia gĩikaro. Gũtirĩ na mbeca itwarĩtwo thĩinĩ wa ma university. Nĩkĩo lecturers matararĩhwo. Aya nao nĩ kũmaka maramaka rĩu ciana tondũ nĩ ciarĩkia KCPE rĩ, iroka secondary cituĩke atĩa? Twĩke atĩa nacio? Ta rĩu ona ũngĩrora haha ũguo twĩtaga junior secondary rĩ, junior high rĩ, ciana thukuru nyingĩ nĩ cia struggle mũno, tondũ ona kũringana na mikakati ĩrĩa yekĩrirwo ya gĩthomo kĩu rĩ, mbeca citinarekererio kũringana na ũrĩa ciragĩrĩirwo nĩgetha ciana Ciĩkũ? icio ikorwo ciĩ na Mbeca quality. ciĩkũ? Rĩu kĩũria kĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo twĩtane haha tũrie atĩrĩ, ta rĩu the best person kũwĩta rĩ, nĩ wagĩrĩirwo wĩte mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro oke haha twĩre atĩrĩrĩ, mbeca ici tondũ nĩwe chairman wa budget rĩ, angĩkorwo nĩ arekereria rĩ, nĩkĩ citarakinya harĩa? Tondũ is not making sense, tondũ we arauga mbeca nĩ arekereirie, thirikari ĩrauga mbeca nĩ irekereirio, no mbeca ici ta ciĩha? Reke Maina njambe ngwĩre kaũndũ kamwe ndĩrekire ka research kayo, na ndĩrona he hĩndĩ ndĩronete gĩthomo nĩ kĩrathiĩ na mbere gĩkĩongagĩrĩrĩka ona mbei. Ithuĩ tũgĩthoma rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ primary rĩ, ndathomagĩra thukuru ĩtagwo Gacarage ĩ haha Rwaka hau ũguo igũrũ. Twarĩ ciana ithatũ high school, primary, no nĩ ndonaga baba rĩ akĩrĩha thukuru, arĩhaga per parent, nĩ ndirikanaga arĩhaga 500, nĩ mĩaka mĩingĩ. Ũgakora rĩu ciana ithatũ nĩ ciathoma na 500. Hĩndĩ ĩyo public education nĩ ĩrarĩ ĩna bata mũno. Na ũngĩrora kuma thirikari ya Kibaki na ya Uhuru, ũngĩrora public schools iria ciakĩtwo nĩ ka percentage kanini mũno. Ũgakora gĩthomo gĩa private education nĩkuo na aciari maratũtĩrĩra mbeca. Ũgakora academy nĩ ciakĩtwo, ta rĩu twĩna makĩria ya academy 10,000 na kĩndũ iria ciakĩte gwĩka atĩa. Ũkona rĩu rĩ, nginya tũngĩanjia gwĩciria ũhoro wa kũhũthĩra gĩthomo as a way ya kũhũthahũthĩria andũ mũtũrĩre wa mbeca, we need to look at kĩrĩa gĩthomo kĩu, tũkauga atĩrĩrĩ, tũngĩtua atĩa public schools cikorwo ciĩna kĩrĩa nĩ iraheana quality education. Wĩ mũciari ũgatigaga gũkorwo ũretha mbeca cia academy, ũkauga atĩrĩrĩ, haha thukuru ĩno ĩ haha mũciĩ ĩtagwo Gacarage rĩ, irathi ici nĩ njake wega, nĩ ciĩkĩrĩtwo tairo. Nĩ ndonire William Ruto president nĩ arandĩkire arimũ aingĩ mũno in the history of this country. Ũgakora o mwarimũ rĩ, nĩ hena ciana arahota kũ manage. Tũngĩhota, Maina, reke ndĩkie ga point gaka tafadhali, tũngĩhota gũthondeka public education ĩcoke ũrĩa yacoragwo, nĩ gũkorwo na mbeca ici nyingĩ tũitagĩrĩra academy ici na private schools ici rĩ, nĩ tũkwanjia gũciĩkĩra into economic activities cira generate mbeca, tondũ gĩthomo as much as gĩ kĩega, no ta liability, tondũ mwana ũyũ agoka gũgũteithia wĩ later in life kana ona age gũgũteithia eteithie. Koguo mũciari akĩheo public education, gĩthomo kĩega, ũgakora mwarimũ ena ciana 30 aramanĩnji handũ ha ciana 200, kĩrathi kĩna tairo, kĩna ndisa, nĩ mararĩa thukuru ũrĩa tũrĩa nyonaga gũkũ kwanyu Ndĩndĩ Nyoro ĩkĩte kĩharũ. Mũngĩhota, thirikari ĩhote gũthondeka thukuru ihane ũguo, ona ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩkwanjia gwĩka atĩa? Gwĩkũka. Nĩ ĩkwanjia kũharũrũka. Oho. Mũhesh, he handũ twahĩtũkĩra na mũndũ ũgwĩtwo Banya, tũguo ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre, biacara kuma hĩndĩ ya COVID, na Banya ta ndeithie na ngathĩti ĩno ya People Daily, nĩ tondũ na mũhecimiwa ngathĩti ĩno ya People Daily rĩ, karatathi ka namba 3. Kararia ũrĩa mwatwĩka Nairobi. Na ũndũ wa mbere karauga atĩ nĩ mũrakorirwo mũkĩongerera parking fee kuma ciringi 200 nginya ciringi 300, na kũngĩ kũrarĩhwo na mathaa kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩrakiuga. Kwĩna zone 1 na zone 2. Mũrenda kũrogota bilioni 42 kuma bilioni 25. Nginya ũhoro wĩgiĩ mabathi marori onamo rĩ, mũmonetie rũkũngũ kuma ciringi cigana, 1000 nginya ciringi 3000. Twathiĩ kũrĩa irabu-inĩ na kũrĩa stalls, maũndũ no taguo matariĩ. Nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Rĩu gwĩtwo Maina. Reke nyambe njuge nĩma parking nĩ ĩrongereirwo Nairobi, na ihinda rĩtarĩ haraya nĩ tũrakorirwo tũgĩikara mbunge, na ũngĩririkana finance bill yambĩte kũrehwo mbunge itũ nĩ thirikari ya mũthuri ũgwĩtwo Sakaja. Ona kĩrĩro nĩ kĩarĩ kĩnene. Na tukiuga no nginya twĩke kĩndũ gĩgwĩtwo public participation twĩta mbunge ya Nairobi, County Assembly of Nairobi, na tukiuga we will not be party, tũtingĩnyitanĩra na executive kũhihinya Wanjikũ makĩria. Kwoguo ũngĩ compare finance bill ĩrĩa yarehetwo mbunge itũ na kĩrĩa tũrahĩtũkirie, reke tũkiuge tondũ ona thirikari nene no tũrakĩonire every year yũkaga na challenges ciayo, na no nginya tũgagĩkorwo tũgetĩkĩra that nĩma no tũtikamũhihinye tũmũrage, tondũ finance bill ĩrĩa yarehetwo, ona arĩa maikaraga nyũmba cia kanjũ rĩ, nĩ makorirwo makĩrĩra mũno na magĩrehe nginya mbunge itũ, mũndũ ũgwĩtwo Maina, magĩtwĩra rĩrĩ tirio ihinda rĩa gũtuongerera rent, na nĩ ũrĩa maikaraga nyũmba cia kanjũ, mbeca iria makĩrĩhaga ndũngĩ compare. Na tũgĩkiuga nĩ sawa. Tũgĩthiĩ mwena wa mathibitarĩ, charges iria ciĩkĩrĩtwo hau ningĩ tũkĩnyihia, mwena wa parking icio tũkĩnyihia, no harĩa mũthuri ũgwĩtwo Maina, tondũ rĩrĩa twathomire budget itũ rĩ, andũ a Nairobi nao nĩ magĩkenire mũno, tondũ nĩ twaugire nĩ tũgwaka mathoko, tũgĩkiuga nĩ tũgũtheremia I mean, mathibitarĩ maitũ makorwo me level ĩrĩa ĩngĩgĩkorwo kũhota gĩcugurĩkĩra andũ aitũ. Kwoguo budget ĩyo twahĩtũkia, mũthuri ũgwĩtwo Maina rĩ, no nginya rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa finance bill ĩrokire rĩ, tũreĩtana ndundu, tũreyũria atĩrĩrĩ, twathondeka budget ya bilioni 42, tũtingĩhota kũ realize budget ĩno tũthiĩte ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ hau kabere. Koguo kĩndũ ta parking rĩ, nĩ tuongereire na ciringi 100 na tũkĩhĩtũkia ta mbunge, no nĩ twacokire tũreyũria atĩrĩrĩ, mbeca icio ũrĩa tũrauga rĩ, nĩ tũrauga nĩ tũrogotaga mbeca, no tũgacoka twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa service delivery to wananchi, tũrĩa tũrakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, basarĩ citũ citirĩ cirauma. Akorwo nĩ thoko ya Kereni ĩrĩa niĩ ndũire hũranaga nĩgetha yakwo, ndĩranjĩrĩria gwakwo. Yani twarora Nairobi ũguo rĩ, tukona aca, no nginya hakorwo he handũ mbeca ici twarogota rĩ, cicicokaga kũrutĩra mwananchi wĩra. He harĩa ithiaga. He handũ hatara connect. Na ii mũthenya ũngĩ tũrona members a mbunge itũ makiumĩra, amwe marauga atĩ anga masava marĩa matũmagĩrwo kũrogota mbeca cia Nairobi anga mena kũ, anga me manyani. Ũkaigua generally nginya andũ makoretwo hau tamu ta 3, gũtirĩ mũndũ ũramenya kambuni ĩrĩa ĩrogotaga mbeca cia Nairobi rĩ, sava ikoragwo kũ, marogotaga mbeca cigana. Koguo tũtiũĩ na iria tũrerirwo twarogotire mwaka ũrĩa wahĩtũkire rĩ, kana ciarĩ ciama kana nĩ mũndũ agĩikarire handũ agĩthondeka, na tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ arĩa magĩkoretwo kuo kuma hĩndĩ ya Kidero. Rĩu Nairobi yarogotire mbia iria nyingĩ piũ, own source revenue, na nĩ ũkĩũĩ kaunti itũ tũtegamĩria two sources of revenue, ĩmwe kuma national government ĩrĩa tũkĩheagwo equitable share, na iria ingĩ ciĩtagwo own source revenue. Tũgakĩona atĩrĩrĩ, tũngĩhota kũ make sure nĩ twathinga marima marĩa mbeca irorĩra rĩ, na nĩ tũrathondekire kĩndũ gĩtwo ad hoc committee mbunge-inĩ itũ, nĩgetha ĩhote gũthiĩ kũrora ũhoro ũyũ wa revenue ya Nairobi kana nĩma. Na andũ marauga atĩ no ũkorwo na gavana ndoĩ harĩa ĩ sava ici igĩkorwo irĩ, tondũ onake ndoĩ. Rĩu nĩ tũraugire nĩ tũkũrora ũhoro ũcio, nĩgetha ona tũgĩthiaga na mbere na kwĩra Wanjikũ na wananchi rĩ, rĩhai makĩria ma ũrĩa mũrakoretwo mũkĩrĩha rĩ, nao mwena ũyũ ũngĩ rĩ, mone atĩ ciana citũ nĩ irathiĩ cukuru kũhĩtũkĩra basarĩ, mone Kereni ĩna matawa makĩria, tondũ kũrĩ ona wĩra, kũrĩ ona area matawa mahĩte, no nginya tũrĩgĩcokia. Mone atĩrĩrĩ, thibitarĩ itũ ya Karen Health Center, niĩ ndamerire Tondũ itanathiĩ siasa-inĩ ndarutaga wĩra thibitarĩ-inĩ. Ngĩmeraga thibitarĩ gaka gaitũ, ka dispensary gaka, tũkĩrĩkia mĩaka ĩno ĩtano no nginya tũkorwo tũgakinyĩtie level 4. Ndagĩcoka kũrĩa ndarora budget-inĩ ndaheirwo 16 million cia gũthondeka ka medical block hau rĩ. Ngacoka ngona gatirĩ ka advertise-wo, gũtirĩ mbeca. Maina Kĩhumo ngwĩciria nĩ conversation tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo nayo. Mũhesh na tũrĩ oro hau rĩ. Nĩ justice then kwĩra andũ mambe mambie kũruta mathiĩ na mbere na kũruta igoti rĩrĩa tũtaramenya nginya kana twĩna ũma wa kũrĩa mbeca cirathiĩ. Reke tuge ithuĩ we have done our bit twĩ ta ta bunge ya Nairobi na nikĩo ndakwĩra na ndikwenda ku delve into the issues ici cia cirathiĩ kũrorwo nĩ ad hoc committee ya Nairobi County Assembly. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩnjĩta haha mũthenya ũngĩ tondũ ĩyo nĩ investigation ĩrathiĩ na twambie twĩra nginya EACC inyuĩ mũtikambe kũingĩrĩra ũhoro ũyũ, eterai twĩke ũthuthuria twĩ ta mbunge itwĩ, tondũ recommendations iria tũgwĩka twĩ ta mbunge imwe cigũkorwo ikĩneanwo kũrĩ EACC. Can we trust the ad hoc ĩyo committee? Oh yes. Oh yes. We will trust them tondũ ndĩronire amemba arĩa maraikirio hau nĩ andũ mena experience ya ũhoro wa county government ya Nairobi. In fact kũrĩ na andũ me hau ta mheshimiwa ũmwe ũthurĩtwo rĩu arathiĩ mĩaka 30. Rĩu mũndũ ũcio nĩ akĩũĩ nĩ agũtwĩra haha na reke tuge kwĩna political goodwill na ithuĩ twĩ ta the rest ya bunge nĩ tũrarora ũhoro ũcio very keenly. Nĩ tũrarora ũhoro ũcio, koguo twĩna mwĩhoko atĩ me nĩ magũkorwo na ũigĩrĩrĩku na nĩ magũtũhe what we deserve nĩgetha tũkĩhote kuga confidently that lazima iwork. Aho. Aya, thank you. Tũrathiĩ na mbere na gũcira nĩgetha tũkĩũranie ũhoro wĩgiĩ mbeca ici kũrĩa iragĩthiĩ na kana mũrigo ũyũ nĩ tũkũũhota, na nĩ wega o harĩa hothe mũndũ akĩrĩ ikia mũhũa waku, nĩ tondũ ngwĩraga kĩmenyo mwe ndatũraga niĩ ndingĩhota kũmenya nĩ atĩ ũreciria ũtangĩũria kana ũtangĩikia mũhũa waku. Na tũgĩthiĩ na mbere, ndĩrakũririkania na ciringi 100,000 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria kahinda gatarĩ coho na njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria. Ateng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number nĩ 155 571. 155 571, akaunti nĩ Mwarege Kiugo Kameme, ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 100,000. Paybill 15 155 571, account name Marega Kiugo Kameme, ciringi 99 wĩhotanĩre ciringi 100,000. Tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrĩkĩrĩkĩrĩka rĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũkaingĩra kwĩ barita nĩ tũgũkorwo twanengerana kĩmanjĩka kĩu ũguo thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. Mũndũ ũgwĩtwo Banya, he parking fees nĩ ciongererwo, matatũ 1,000 nginya 3,000, irabu nĩ ciongererwo. Kwanza irabu icio ciongereirwo ĩ na mbeca nyingĩ. No tuga atĩ anga ciongererwo icio tondũ okay nĩ cia ikeno. Ũgathiĩ ũhoro wĩgiĩ stalls nĩ ciongererwo. The other day, the last week, twaragia ũhoro wĩgiĩ hawkers gukorwo makĩrwo no way gũkũ rĩ tũkũmwenda kana tũtikũmwenda gũkũ kana tũkũmwenda mathaa maigana ũna. Ndeto ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtuthũra ngucanio nene mũno makĩria nginya our MPs maragĩa na gĩikaro kwarĩria the same. Atĩrĩrĩ, is it the right time to do this? Is it the right time kuongerera magoti? Is it the right time kũingata hawkers kana endia mĩarĩro o rĩrĩa tũramenya atĩrĩrĩ ona KRA rĩ tũrerwo matiramiti target? Nĩguo, reke ngwĩre, there is never the right time ku overtax andũ. Overtaxation ndĩrĩ yakũria bũrũri. Maina, angĩkorwo hena kĩndũ gĩtagwo microeconomics na ingĩ ciĩtagwo macroeconomics, bũrũri ta witũ rĩ ũkũragio nĩ micro nona tũ economy tũrĩa tũnini, tũrĩa tũ ecosystems tũnini twa kũrĩa thĩ, tũu nĩtuo tũkũragia bũrũri. Na hĩndĩ ĩrĩa twanjia kuongerera magoti ta rĩu ma parking, andũ matigaga ngari ciao mũciĩ makanjia kũingĩra matatũ. Bũrũri ũyũ witũ rĩ, revenue ĩmwe nyingĩ mũno tuonaga mbeca yacio rĩ nĩ ya maguta. Andũ matiga gũtiga, manjia gũtiga ngari ciao mũciĩ rĩ, maguta magatiga kũnyuo. Na by the way, ũngĩrora maguta matiranyuo ũrĩa maranyuagwo nĩ goro. Koguo rĩ, tũngĩciria kũ expand taxation bracket rĩ, twagĩrĩirwo tũgũithie magoti nĩgetha tũ encourage andũ ma spend mbeca. No tuongerera magoti tũ discourageaga andũ kũhũthĩra mbeca. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marahũthĩra mbeca nĩguo thirikari yonaga mbeca. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arega kũhũthĩra mbeca ciake. Thirikari ndĩonaga igoti, tondũ bũrũri ũyũ witũ rĩ, ũrĩhaga magoti maũndũ-inĩ mothe. Wathiĩ kũnyua gĩkombe gĩa cai, hena VAT ya 16%. Wathiĩ kũgũra mũtu wa ngima, hena 16%. Wathiĩ gwĩkĩra ngari maguta, rĩu kũu ona nĩkuo taxes cikĩrĩire. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ maga kũhũthĩra mbeca ciao tondũ nĩ maretigĩra overtaxation, thirikari nĩyo ĩcabaga. No tũngĩgũithĩria andũ magoti, andũ metĩkĩre gũ spend mbeca ciao, ũkoraga rĩu andũ aingĩ nĩ manjia kũhũthĩra ngari. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrona kwĩna njamu nyingĩ gũkũ bara, ũgakena hĩndĩ ĩyo, tondũ noguo andũ maraingĩra kĩ inyuĩro cia maguta, makanyua maguta. Koguo twĩ ta bũrũri rĩ, nĩ tũkwenda twanjie gwĩciria ũhoro wa policy making. Na niĩ ndiũĩ gathĩna gaitũ andũ airũ, ndiũĩ gakoragwo kĩ na thirikari. Twaingĩra thirikari, twĩciragia o kũ overtax, kũ overtax andũ. Ta rĩu overtaxation ĩno ya bũrũri ũyũ witũ rĩ, nĩ ĩkinyĩte handũ hetagwo the law of diminishing returns. Rĩu nĩ ũkaiguithia andũ ruo, rĩu nginya matiraigua ruo rĩngĩ, they become immune to pain. Rĩu ona matiretigĩra. Ũraigua marauga kinyio na maguta rĩu ciringi 300, rĩu tũtiretigĩ, tondũ rĩu nĩ ũmatindĩkire mũno. Ũgakora rĩu mũndũ araingĩra matatũ, rĩu ũgakora rĩu nginya parking andũ aya magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha rĩ, tondũ ũgagĩkora parking nĩ nyingĩ gũkũ rĩ, ũgakora gũtirĩ ngari, no andũ nĩ aingĩ tondũ mahũthĩrire kĩ matatũ. Ũcio nĩ thĩna, tondũ thirikari ndĩrona kĩ igoti. Koguo nĩ tũkwenda twanjie gwĩciria ũhoro wa policies cia economy. Andũ ta aya mũheshime haha ũguo mageciria mekũ encourage andũ atĩa na policy iria megũthondeka kũrĩa Karen, nĩgetha andũ metigĩre kwanjia kũhingũra tũbiacara tũingĩ. Ta rĩu he mũthenya njĩrĩga haha Thĩka, mwana Maina, Thĩka ĩnĩte ĩratuĩka ghost town. Ndakorire stalls nyingĩ ihingĩtwo. I have a niece of mine ũrutaga wĩra kũu, agakwĩra atĩrĩrĩ, rent nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩkarema. Akanjĩra, ta njĩra we ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ biacara ĩrĩkũ ingĩiga haha? Na we weciria rĩ, gũkona hatirĩ kĩndũ, tondũ gũtirĩ na traffic, andũ matireka atĩa, matira spend. Koguo nĩ twagĩrĩirwo twĩ bũrũri twanjie kwĩyũrania atĩrĩrĩ, nĩ njugaga kwanja hĩndĩ ĩrĩa tũraikara nĩ njega mũno, ndwagĩrĩirwo gũikara wĩ blind, tondũ twĩna kĩndũ gĩtagwo data every day. Kwĩna data ĩrangathwo twĩna mbeca cigana in circulation, ira tũrarogotire mbeca cigana, nĩ handũ maraspendera. Koguo ũgakora nginya decision iria tũramake ta bũrũri rĩ, ciagĩrĩirwo kũ inspire nĩ data ĩrĩa ĩrarogotwo nĩ thirikari. Makamenya haha nĩho tũkũnyihanyihia, haha nĩho tũgwĩka atĩa, tũgũkaza kamba haha, twĩke atĩa, tondũ tũraikara mũcimu wa data. Koguo ũngĩ analyze data ya economy, nĩ yagĩrĩirwo gũtũteithia kũ make policies iria ciratũma twĩke atĩa, twanjie gũkĩra ta bũrũri. Tondũ Maina, hĩndĩ ĩrĩa wona andũ nĩ manjie gwĩtigĩra kũhũthĩra tũbeca tũrĩa mena tuo, ũcio nĩ thĩna. Andũ maga kũhũthĩra gũkũ thĩ, ona kũrĩa igũrũ gũtirĩ kanyamũ. Wes, nĩ tũrona repercussions cia maũndũ marĩa maybe ona mũgĩthondeka mawatho. Nĩ tondũ o toguo mũndũ ũgwĩtwo Banya aroiga nĩ atĩ nĩ tuwa 200, nĩ twathiĩ 300. Na o ta ũrĩa kũrarĩ thĩinĩ wa maguta, nĩ atĩ ona mongerera igoti rĩu rĩrongereirwo, ona twakinya harĩa tũkinyĩte, maguta mongererwo, ũrĩa mongereirwo igoti rĩthiĩte na KRA ndĩra meet target, nĩ tondũ andũ matira spend, andũ matirahota rĩngĩ kũhũthĩra maguta ũrĩa marahũthagĩra. Andũ maratiga ngari mũciĩ. Nairobi mũndũ aigua agũka kũrĩha 300 parking, ũigue mũndũ auga, "Aca, reke tũthiĩ tu na matatũ." Nĩ mũrorete, nĩ mũrarora maũndũ ta macio, atĩ igoti handũ ha gũthiĩ igũrũ rĩahota gũkorwo nĩ gũikũrũka rĩgũikũrũka? Mũthuri ũyũ Maina, itanathiĩ hau, he kĩũria ngũiguĩte mwa discuss na mũthuri ũgwĩtwo Banya, ũhoro wĩgiĩ hawkers a Nairobi. Na nĩ kaũndũ ithuĩ na me as a person, ndĩ mũndũ ta mũtongoria ũthurĩtwo gũkũ Nairobi, nĩ kaũndũ ndonire na tũkĩigua ũru mũno, tondũ tũtingĩgĩkorwo atĩ nĩ twakĩrire andũ, na gĩtuĩka niĩ ndiakĩrĩ mwena ũcio, tũkĩra andũ atĩ andũ nĩ tũgũ support Acio magũ endia merĩro. Ithuĩ tũtiarĩ mwena ũcio, no nĩ twaiguire tũhinyĩrĩkĩirwo mũno. Na nĩ tũgĩthiĩ nginya kwĩ gavana na tũkĩmwĩra, aca, ũguo tiguo tũbataire gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ ĩratũhe bad image twĩ ta Nairobi. Na tiwe wiki wĩ ta gavana ũraheo bad image. Rĩu ona niĩ ndĩ ndacoka Karen rĩ, tondũ ona gwitũ Karen tũrĩ ona kuo twĩna hawkers. Tũngĩtuĩka atĩ rĩu nĩ kũmomorera andũ arĩa makĩte mĩarĩro-inĩ hawkers, atĩ tũmaingate taũni, ngwĩciria ihinda-inĩ rĩrĩ it is not the right thing to do, na especially na brutality ĩrĩa tuonire thigari citũ cia kanjũ cikĩdeal na hawkers acio. Nĩ kaũndũ very regrettable, ona gĩtuĩka nĩ twakiugire Nairobi tũrenda ĩkorwo ĩna some certain order, but no tũrahinyĩrĩria tũkakiuga this order not to achieve through some humane ways. Koguo kũmomorera hawkers Amwe arĩa ona ithuĩ tũgĩthurwo twamakorwo hau magĩthiĩ na mbere na gwethera ciana ciao. Na ngwĩciria kau nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũkĩrora na kũhinyĩrĩria mũno nĩgetha we achieve on both sides. Secondly nĩ atĩrĩrĩ, Nĩ ona thirikari ĩyo tarĩ na ngoro ya mwananchi wa kawaida kana mũndũ ũrĩa hasra surely? Okay, nĩ ona ta kwĩna ngoro ĩyo? Ũma nĩ atĩrĩrĩ, so far tũtimĩonete, no twĩ part of the government thaa ici. Koguo tũngĩgĩkorwo atĩ na ithuĩ arĩa Wanjikũ mahete kamweke na kahinya ga gũthondeka mawatho na kũmorĩria mangĩgĩũka gũcogothwo rĩ, atĩ ona ithuĩ no tuĩke ona niĩ ndĩ ta mheshimiwa haha no gũkiuga atĩ ĩ gavana arekire, gavana arekire. Aca, I am part of the government. Koguo change ĩrĩa ingĩenda kuona rĩ, ndĩna the powers at least iria ingĩhota kuga ndũgame harĩa bunge, tũthondeke sheria, tuge mwananchi nĩ arahinyĩrĩrio. Koguo tũtigũikara thĩ ĩ tũkiuge atĩ nĩ kũrathiĩ ũru, nĩ kũrathiĩ ũru. No, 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 we accept, tuge atĩrĩrĩ, twĩ hamwe na thirikari ĩno, at least ya county. Ũhoro wa national government hau, ũrĩa maũndũ magĩthiĩte rĩ, tũtikĩrĩ na hinya mũnene. Niĩ ndĩ ta mheshimiwa no heanire mawoni makwa ta mwananchi wa kawaida, no county government ya Nairobi rĩ, maũndũ ũrĩa marathiĩ, tũtigũikara thĩ tũthiĩ na mbere na tũkĩonaga mwananchi wa kawaida agĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio, mũndũ ũtũire handũ atĩ rĩu oke amomorerwo erwo anga kĩ ta gwakwa Karen. Mũthuri ũgwĩtwo Maina, nĩ tũkoretwo na ũrĩa ndakwĩra tũrĩ dynamics kũrĩa Karen, na kũrĩ ũrĩa arĩa maikaraga Karen, arĩa ene Karen magũrire Karen kũhana, no over years ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere rĩ, he handũ ta harĩa Karen Center nĩ tũkoretwo tũkĩona hawkers makĩongerereka. Na niĩ ona ngĩthurwo rĩ, andũ acio ndamakorwo hau. Koguo nĩ tũraikarire thĩ na andũ magwĩtwo sub county administrator na sub county ward admin, I mean ward admin wa gwakwa. Tũrauga ta atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, no twende mũno mehere bara, tondũ gũkorwo mũndũ akĩrutĩra biacara bara-inĩ, of course onayo ĩna risk ciayo. No ndĩramera aca, tũtingĩũkĩra mũthenya ũmwe tũmere atĩ kuma ũmũthĩ mũtigũkorwo mũkĩenderia handũ haha. Na niĩ andũ aya ndamakorwo handũ harĩkũ. Ningĩ kwĩna pressure kuma kũrĩ arĩa ene Karen, na ngamaikaria thĩ ngamera aca, andũ aya rĩ, tũtingĩmaingata. Andũ aya rĩ, nĩo mendagĩria andũ arĩa marutaga wĩra nyũmba-inĩ cianyu. Andũ aya rĩ, nginya matatũ iria tũrauga atĩ cieherio handũ hau bara rĩ, nĩo makuaga andũ aingĩ mũno arĩa mokaga kũmũrutĩra mawĩra. Njĩtĩkĩriai kamweke. Mwaka ũyũ rĩ, nĩ ndĩrarũire mũno na ndekĩrwo budget ya gwaka thoko. Na thoko nginya nĩ njore ĩrathiĩ hakuhĩ milioni 400. Floor ta inya cia thoko harĩa Karen, na nĩgetha tũkorwo tũra deal na andũ, nĩ tũrenda tũkorwo na ũthii wa na mbere, no tũkorwo tũkĩ deal na andũ in a very humane manner. Andũ akwa rĩu rĩrĩa tũkarĩkia thoko, niĩ no ngameta ndĩmere, andũ aitũ, haro nĩ twarĩkia, rĩu tũtirenda murĩrwo rĩngĩ, tũtirenda mwenderie riũa-inĩ rĩngĩ. We Maina Kĩhumo ũrendagĩria harĩa, ndakũhe store yaku nĩ ĩrĩa. We Banya ũrendagĩria harĩa, store yaku nĩ ĩrĩa. Rĩu ũgakorwo nĩ tuona ũthii wa na mbere, nĩ twaiga Karen ũrĩa ĩbataire gũkorwo ĩgĩikara, tondũ Karen nayo nĩ ũkĩũĩ, onawe Maina nĩ njũĩ rĩmwe no ũkorwo Ngai agũteithia nĩ ũrĩ ũkona nawe ũgũre gatĩri na hau na kũrĩ ũrĩa ũngĩenda gwĩ. No nginya ngũkuhĩrĩrie. Nĩ tũrĩũka hau na Maina. Ona inyuĩ mũke mwĩke atĩa, mũrũge kũu. Koguo moving forward nĩ tũgũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, we will not sit on the fence, ĩ tugage nĩ kũrekirwo, nĩ kũrekirwo, nĩ kũrekirwo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũ make sure atĩ thirikari itũ ya kanjũ ndĩnahinyĩrĩria mwananchi wa kawaida. Na andũ aya nĩ anene aitũ, mũthuri ũgwĩtwo Maina, tondũ ona rĩrĩa tũragĩetha kura. Nĩguo hĩndĩ ĩyo gwacoka gũkorwo kwĩna mũrĩ ega mũno. Nĩ tũkorwo tũrĩ ega na tũtirĩ twatuĩka ũru. Niĩ reke njuge hakwa, tũtirĩ twatuĩka ũru, no harĩa no nginya tũ balance andũ othe. Waingĩra wathurwo, no nginya ũkorwo ũkĩ balance everything, ũka balance na maũndũ mothe nĩ kwaria. Maũndũ mothe nĩ kwaria. Hawkers makorwo nĩ maingĩra drainage-inĩ, tũgathiĩ tũkamarĩria, tũkamera rĩrĩ, ona gũtuĩka El Nino he hĩndĩ twaugĩte andũ mehere drainage, arĩa marakĩenderia drainage-inĩ makahinga, na tũrandĩka imwana hakuhĩ 3,000 nĩgetha makorwo magĩtũteithĩrĩria. Ona gũtuĩka El Nino ngwĩciria nabii nĩ arekire atĩ, no nĩtũrona ngwĩciria nĩ gũgĩũka. Yes. Budget rĩero hau, ici kwĩna discussion, ina discussion ĩno yambĩrĩirio from hĩndĩ ya campaign, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo hustler agũkorwo agĩtiritwo with dignity. Na andũ aingĩ marĩ na hope ya gũtonga na rũciũ even kana onokorwo tutuĩke atĩ nĩ wetwo millionaire rĩ, nĩ atĩ Mũtũrĩre nĩ nĩ ũrahaica wacenjia, ũcenjia. from the ngathĩ ĩno gũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ. But one year down the line, maũndũ matihana ta maracenjia banya. Ũhaka ũke Nairobi tũguo tũrarĩ na mũhecimiwa, ũguo andũ a kanjũ marahara kana ũguo hawkers maraharacagwo, mũndũ ũcio naroragia niĩ ngũthiĩ kũ, ũrenda thiĩ kũ? Njũkaga ngendia nĩgetha ndĩe. Rora rĩu ũhoro wĩgiĩ stalls nĩ ciongererwo mbeca, then nowe ũratwĩra gũtirĩ na mbeca. Ta rĩu maina ũngĩrora stalls icio rĩ, tene nĩ ũrĩa gwakoragwo na biacara rĩ, no igua stall nĩ etio goodwill ya 500,000 na ikonekana na within no time, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrarutĩra wĩra CBD-inĩ rĩ, ũgakora mbeca ciaku nĩ ciacoka na ihenya mũno tondũ kwĩna kĩrĩ flow ya andũ. Hĩndĩ ĩrĩa maina tuoraga productivity ya andũ ũcio, rĩu nĩguo wĩtagwo thĩna. Andũ aya metagwo hũka rĩ, nĩ andũ arĩa mauga tugaga atĩrĩrĩ, they live hand to mouth. Mũndũ ũyũ aga gũthiĩ kwendia marĩ marĩ yake ũmũthĩ, ndangĩona kĩndũ gĩa kũrĩa ũmũthĩ. Koguo ona mũndũ ũcio angĩra angĩkoma thibitarĩ kana akome mũthenya ũcio mũciĩ to mwĩrĩ wake nĩ wamũtura aremwe gũthiĩ kũruta wĩra, ciana ciake chances ci igũrũ nĩ ikũrarĩra, ciana ciake nĩ cikũingatwo thukuru nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ wĩra wa mũthenya ũmwe. Tũkorania atĩrĩ, niĩ njĩtĩkĩtie na policy, tiga kũnjĩra atĩ nĩ ũkũngitĩra na kanua, tondũ rũciũ wahota gũkorwo ũtarĩ ho, rũciũ wahota gũkorwo ũthiĩte ta rigiji ũguo arakĩrĩ kĩrĩa na gũkũ Belgium gũgĩetha thoko ya kĩ ya kahũa, ũgakorwo rĩu angĩkorwo nĩwe ũrauga atĩ kũgitĩra hawkers rĩ, mũthenya ũcio atarĩ kuo rĩ, nĩguo maka atĩa marumio. No nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ policies irĩkũ tũrekĩra cia gũkũria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ? Nĩ atĩa tũngĩka? Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha Friday no twarĩrĩirie ũhoro ũcio, no twagereire kũrĩa kĩrĩrĩba-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wera mũndũ atĩrĩrĩ, tiga kũgucia mbakĩ ĩno nĩ ĩgũkũraga tondũ nĩ ĩraingĩrĩte system-inĩ rĩ, no mũhaka ũmuonie kaũndũ ga gwĩka, ũmũ keep busy nĩgetha ndakae gũgĩkua na ihenya. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa waruta hũka ũyũ wamwĩra ndagokĩre rĩ, na we nĩ ũramenya andũ aya nĩ thĩna ũratũmaga moke matinde magĩthumbũrana na kanjũ gũkũ rĩ, wamũruta street-inĩ wamũtwara ha? Kĩu nĩ kĩũria twagĩrĩirwo kũrania. Na ndagĩkena nĩ kũigua mũhecimiwa wa Karen nĩ ecirĩtie meciria mega ma andũ ake atĩ ndamaruta street-inĩ rĩ, ngũmatwara thoko-inĩ ya ngoroba, mũndũ akorwo na harĩa ekwarĩra kĩ mĩaro yake. Na rĩu ũkarora maũndũ mau nĩmo makũragia bũrũri, tondũ hĩndĩ ĩno mũndũ wa empower mũndũ wĩ thirikari rĩ gwetha mbeca ciake rĩ, rĩu ona wĩ thirikari, either county government kana national government, rĩu wĩna haki ya gũthiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, haha waraga thoko yaku rĩ, niĩ ona ndikwenda ũheage mbeca nyingĩ o mũthenya, heaga ciringi 30 peke yake, heaga ciringi 50 peke yake, nĩgetha mbeca icio nacio ikauma hau cikahota gũthondeka thoko ĩyo. Gĩko nĩ kĩrarogotwo on time, ũgakora rĩu gũtirĩ mĩrimũ ĩragĩtamba kũu nĩ ũndũ wa gĩko, ũgakora thibitarĩ nĩ yanjia kũgĩa mbeca. Na ĩyo nĩyo policy ĩrĩa Gĩbakĩ ahũthagĩra. Gĩbakĩ ndakamaga ng'ombe atambĩte kũmĩtuĩra, amba gũtuĩra ng'ombe agacoka ageka atĩa? Akamĩkama. Tondũ ũmũthĩ ingĩkorwo na ng'ombe, njuge ng'ombe ĩno yakwa ĩheaga lita 10, mathĩna makwa, mabataro makwa maingĩhe gũkĩra mbeca iria ndĩrona cia ciringi lita 10, nyanjie kuga ng'ombe ĩno no mũhaka ĩhe rĩu lita 15, nĩ ngũmĩkama thakame na nĩ ĩgũkua. Koguo njagĩrĩirwo gwĩciria ũrĩa ngwanjia kũhe ng'ombe ĩno yakwa mahuti, nyanjie gũkĩria productivity ya ng'ombe ĩno nĩgetha at least ĩkinyie rita kĩ 15. No ingĩaga kũmĩhe irio wega, ĩngĩenda kũ boost productivity yayo, nĩ kũraga ngũraga ng'ombe ona nĩ ngũkama thakame. Koguo nĩ tũkwenda twanjie kũrania atĩrĩrĩ, nĩ policy irĩkũ iramĩkwo harĩa national government na haha county level nĩgetha cikorwo nĩ irateithia mũndũ productivity, tondũ productivity nĩyo ĩranina kĩ na kũgĩa productivity nĩyo twĩtaga joblessness. Ũgakora rĩu andũ gũtirĩ na ũndũ wa gwĩka, gũtirĩ na ũndũ wa gwĩka. No tũ encourage andũ. Nĩ gũkũhera karũgano ga China ũrĩa makinyire gũkorwo nĩo marĩ ũmũthĩ, nda manjia kũ encourage productivity na policies iria mekĩrire nĩgetha andũ ao manjie gwĩka atĩa, magĩtuĩka productive. Andũ aya magĩsave mbeca nyingĩ mũno bengi, bengi ikĩanjia kuoya mbeca ici ikĩanjia gũkombera thĩ cia nja. Oho. Aya, thank you. Nĩ tũgũcokereria, twambe tũkĩrie hanini nĩgetha tũcoke na ndeto ĩno, na twacokeria mũciĩ tũgũcoka o harĩa tuma ũhoro wĩgiĩ repercussions kana maybe nĩ tũrarora ũrĩa maybe maũndũ maya magũcoka matũ affect. Ũguo mũndũ ũgĩtwo Banya aroiga nĩ atĩ kaĩ tũtangĩ encourage, twambe tũmenye ng'ombe ĩno nĩ hũnu. Ona ũkĩmĩtia iria rĩ, no ũkorwo wĩna kĩhoto gĩa kũmĩũria, "Ĩ we ng'ombe ĩno ũranyima iria nĩkĩ?" Wĩna kĩhoto gĩa kũũria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thoko-inĩ, "Ĩ 30 ũrarega nayo nĩkĩ na nĩguo ngũthondekeire maũndũ?" Kũringana na mathabu makwa rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhe rita 30. Ĩ, nĩkĩ ũrakĩhe tũrita 15? Koguo tũikĩrie na nĩgetha tũcokererie tũthiĩ na mbere na ndereti kana tũka twinĩkĩrĩrie ndereti. Twĩna DJ Blue thĩinĩ wa studio citũ, Nonsizi nĩ gũka aroka na nĩgetha agĩtũtongorie ciĩgiĩ kwĩvariĩta. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, nginyagia Etihad Stadium nĩ mwago wa rigi nene ya Ngeretha kĩmera gĩa 2023-2024 nĩ EPL na Kameme TV o wikendi. Nyitanĩra na Gĩcimũ Joseph na Ng'ang'a wa Nyokabu maigũkundia ciĩgiĩ rigi nene ya Ngeretha, ũkareherwo maimĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV o ũndũ ũmwe na live analysis, na to ũguo tu, ũkaheo mweke wa kũnyita itemi ndereti-inĩ. EPL na Kameme TV nĩ mwago, na to mwago tu, nĩ mwago wa gabira ka rigi nene ya Ngeretha. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. We are back like we never left us reggae. Mrasta Moches, Mr. Mavela, Mr. Mangone kama nataka kururumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Child, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matikitiki hata tutakuwa na DJ DJ Draga Kenya. Kila saa to kuanzia saa 5 hadi saa 7, hii ndio Mbogi, hii ndio station. Yes man. Boogie, boogie, boogie. A boogie, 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 boogie. Boogie, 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 boogie. You too. Oh yes, ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria tũgĩtiriha ndereti itũ ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tugaga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Ngakwĩra kwa mũkiri kana kwa mũria gũkĩũra ũmenye kwa mũkiri kuorire tene. Mũndũ ũgwĩtwo Pius Mwangi ekũrĩa mwena wa Kenyatta Farm, from Kenyatta Farm nĩguo kũu. Okay, mũndũ ũgwĩtwo Franco wa Kadutura, Olkalau, Nyandarua County well represented. Ngacokia ngatho mũno makĩria nginya mũndũ ũgwĩtwo Kĩhoi, ĩĩ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Carol Oscar ũranjia wĩ mĩtambo-inĩ na mũragĩtwĩrorera na ciana ciaku hau, ngatho cia mwanya kuma kũrĩa mwena wa Thika. Okay, tũgĩcokereria mwĩcimo gũka direct harĩ we igũrũ rĩgiĩ nĩ tũrarora maybe ũrĩa macũngĩrĩrio mangĩkorwo mahana atĩa. Then hena ũthuthuria ũrĩ ũraumire wa Infotrack, na ũthuthuria wa Infotrack ũrĩa ũrakorirwo ũkĩrekererio nĩ mũgũtuonete Nairobi kũrathiĩ tondũ kũratuĩka interestingly Nairobi MCAs have an average performance rating of 47%. Of course nĩ mũkĩkĩretie 47. No nĩ lower than their Mandera colleagues. Ĩno Nairobi nĩkuo inyuĩ okay, kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo, mũrarĩ andũ aingĩ mararĩ 50% and above, no rĩu inyuĩ mũrarĩ 47. Mũtikĩgwĩte mũno, no nĩ mũgĩtoretio nĩ andũ arĩa angĩ, no nĩ kũratuĩka rating ya MCAs ndĩrakĩrĩ njũru, nĩ tondũ aingĩ anyu nĩ mũronania nĩ performete wega. No tũkwenda kũmenya Nairobi ĩragire kũnyita 50% and above nĩkĩ? Okay, kĩtuge ithuĩ from where we sit, twamba twamaka 47 tondũ that is below average. So kĩtuge nĩ tũgeretie, mũthuri wĩtwo Maina, no nĩ bata gũkĩ take challenge, tondũ ngwĩciria Infotrack no andũ magĩthiaga makĩrogotaga information kuma kũrĩ aikia aitũ a kura, na no kamweke, tondũ nĩ hĩndĩ twakĩnina mwaka ũmwe in office na tũnyitĩte 47. Nairobi ndũĩ, it has its own fair share ya challenges iria tũkoragwo nacio, na ningĩ ũgacoka ũgagĩkora, na tũtigwĩtetera, no ũgakora MCA nĩ akoragwo na ga challenge, tondũ wĩra witũ ũngĩthiĩ he mwananchi na wanjikũ ũmũrie MCA abataire gwĩka atĩa, na egũkwĩra MCA nĩ oke atwĩkĩrĩre matawa, nĩ oke atũthondekere bara. Na according to constitution ĩrĩa tũkĩrĩ nayo rĩ, MCA ũgakora wĩra witũ ũkoragwo wĩ mawĩra matatũ, unlike mũmbunge wa MP wa national government ũrĩa ũkoragwo na na kagĩna gake ga CDF. Ũgakora MCA we ndarĩ na kagĩna. Koguo ũngĩũria mwananchi wa kawaida kana MCA wao nĩ arutĩte wĩra, ndakũrora mawatho marĩa tũhĩtũkĩtie mbunge-inĩ. Na ũngĩgĩthoma katiba itũ, nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, wĩra witũ nĩ legislation, gũthondeka mawatho. Wa kerĩ nĩ oversight, nĩ kũrora ũrĩa governor na andũ ake marakĩruta wĩra witũ na ũrĩa budget citũ iragĩtũmĩrwo. Wa gatatũ nĩ representation, nĩ gũkĩaria in line na ũrĩa andũ aku marabatara. Koguo maita maingĩ nĩ ũgũkora MCA age judgment ya MCA based on maũndũ really matarĩ docket-inĩ yake. No tũtirauga tũtikũmeka, tondũ rĩu ta kũrĩa City Hall tũtindaga kũu stairs-inĩ, ũgĩthiĩ gwetha CEC, CEC tiwe waziri wa county, ũkĩrĩra kũu, "Tafadhali njakĩra, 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 njakĩra." Ti ta MP. MP no oke haha ũmũthĩ arore gabara gaka na amwĩre, "Gabara gaka nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũgaka," na athiĩ na harĩa arie na kamĩtĩ yake ya CDF, na rũciũ muone matinga nĩ maingĩra, nĩ manjia gwaka. Niĩ ndauka ngwĩre atĩ nĩ ngwaka gabara gaka, no nginya njoke kũrĩa bunge, no na ti bunge, no nginya njoke kũrĩa county, ĩĩ, njethe governor, "Tafadhali, tafadhali governor, njĩkĩra, tafadhali njĩkĩra." Reke tuge metrics ya kũmeasure performance ya MCAs, if it were the ideal, tũbataire tũrorwo mawatho marĩa tũhĩtũkĩtie, oversight itũ, mbeca cia Nairobi rĩ iratũmĩka atĩa, tondũ nĩ ithuĩ watchdog cia wananchi. Governor, twakũhĩtũkĩria budget rĩ, ũramĩtũmĩra atĩa? Thirdly, nĩ tũrahota kũ represent mathĩna marĩa andũ aitũ marahĩtũkĩra? Otherwise wĩra wa implementation, maũndũ mothe marĩa mũrona wĩra ũgĩthiĩ na mbere ground, nĩ wĩra wa executive na governor. No ũgĩthia, no tũgĩthiaga na mbere ũguo, no nginya tũkĩ make sure, tondũ nĩgetha tũthurwo rĩngĩ rĩ, no nginya tũkamp mawabici maya manene, njakĩrwo bara, thondekerwo matawa, wa gatatũ thondekerwo thoko harĩa hakwa, thondekerwo health center ĩrĩa yakwa, tondũ nĩ kũ lobby every day. Na nĩ ũndũ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ is a lot of lobbying, na rĩmwe ũgagĩkora kũrĩ na andũ mena powers, mũthuri ũgwĩtwo Kĩhumo, na rĩmwe ũgagĩkora nĩ ũthurirwo, no kũrĩa bunge kwĩna CEC, CEC nĩwo arĩ na powers gũkĩra mwananchi. Arĩ na expectation nginya ya MCA atĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩsupport mathiko, ũgĩsupport mohiki, ũgĩsupport harambee. Na warora structure ya county, ũgagĩkora MCA rĩ nĩ ũrarĩhwo karĩhi karĩa kanini biũ, na twakiuga mũtuongerere kĩndũ, mũthuri ũgwĩtwo Kĩhumo rĩ. Na ndĩragweta maũndũ maya nĩgetha, you see, mwananchi orio kana MCA wao nĩ arutĩte wĩra, maya nĩmo maũndũ marĩa aroraga. MCA witũ nĩ tũmuonaga mathiko-inĩ mothe marĩa moka, agakwĩra MCA wa gũkũ rĩ, ũcio ona tũtimuonaga. Koguo twageria kuga ona ithuĩ tũkĩongererwo kagĩna, na twĩna mwĩhoko atĩ as we continue, tondũ tũtigũkira, ĩĩ, rĩmwe nĩ tũrĩkorwo na mũcara ũrĩa ũngĩtũhotithia ona ithuĩ. Na mbeca cia MCA ona iria cionaga tuonaga ta mũcara, a third of that money or sometimes give more than a half of that money ti mbeca ciaku. Aigua atĩ nĩ ndathiĩ haha Naivasha, ndarĩhwo 20,000, tondũ nga handũ ha gũthiĩ na mũtoka wakwa rĩ, ngaingĩra matatũ nĩgetha ndigie mbeca. Ũgatarĩra ndĩna mathiko maigana ũna, ndĩna mohiki, ndĩna makanitha, ũkaheana. Koguo mbeca ci mũhuko-inĩ wa mwanasiasa citiũrĩte. Mũndũ ũyũ Banya, tondũ kũrĩkire twarĩkia ndĩ na ndagĩka 2 rĩ, tũkĩrĩ performance ya MCAs thengia ya representation. Na twagĩrĩirwo nĩ ha mũno twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmarorera nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ atĩa makoretwo makĩruta wĩra, tondũ tarĩu Nairobi with 47 nĩyo tũramenya nĩyo kaunti ĩrĩa ĩyũnganagia mbeca iria nyingĩ mũno, nĩyo nao maheagwo budget ĩrĩa nene mũno. Then twagĩrĩirwo gũthiĩ na angle ĩrĩkũ nĩgetha tũ their performance? Kĩũria kĩega kĩu mũno, bwana Maina. Mũndũ ũrĩa ũneagwo mbeca rĩ cia thirikari rĩ thĩinĩ wa county government rĩ nĩ governor, na nĩkĩo wonaga MC ũrĩa ũikarĩte wega na governor na ũrĩa tarĩu aheo chance yoka haha aikarĩre gĩtĩ gĩkĩ atinde akĩina governor wao, ũcio nĩ egũthondekerwo kawĩra kũrĩa gwake mũciĩ. Koguo andũ aya no mũhaka matũre maturĩirie magavana maru na nĩgetha meke atĩa, mateithĩke. Na MCA nĩ njugaga nĩ mũndũ anga nĩwe mwanasiasa wĩ ũrĩa wĩra ũrĩa mũritũ mũno, tondũ no ũkuhĩrĩirie andũ kũrĩa thĩ. O ũrĩa ũkuhĩrĩirie andũ kũrĩa thĩ nĩguo headache ĩ nyingĩ, tondũ ũradeal na andũ mena mabataro maingĩ mũno. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ tũkwenda twĩre andũ aitũ, wĩra wa MCA hatirĩ handũ ona angĩgwĩkĩrĩra itawa no athire kũhoya gavana. Rĩu ũngĩkĩrora mbeca nyingĩ rĩ cihotaga kũrĩrwo harĩa igũrũ nĩ magavana, na nĩkĩo ũraigua kwĩna magavana maragũrwo mĩciĩ na gũkũ Kareni, no gwaka maraka manyũmba gũkũ gwitũ Rwaka, na ũgakora corruption ĩkoragwo thĩinĩ wa process. Ũrenda mũndũ arenda kũ bypass process cia watho, eke maũndũ kũringana na ũrĩa arenda nĩgetha ahote kũrĩa mbeca. Koguo na wĩra ũrĩa mũnene mũingĩ wa MCA rĩ nĩ oversight. Tũngĩigua hena mbeca ta rĩu ciora kũrĩa gwitũ Kĩambu rĩ, nĩ njagĩrĩirwo kũria MCA wakwa ũrĩa wĩtagwo Mwaũra atĩrĩrĩ, mbeca ici irarĩo wĩkũ? Nĩkĩ ũtararia? Niĩ ndagũtũmire kũrĩa ũrore mbeca na kĩgĩna, tondũ mbeca icio ciraheo gavana rĩ ti cia gavana, nĩ citũ. No ũngĩkĩrora nginya process ya kũlobby rĩ nĩgetha ũreherwo maendeleo gwaku rĩ, no bureaucracy ciĩho yani nditũ mũno, ũngĩgatuĩka mbeca icio nĩ waheo na maendeleo nĩ waheo. Koguo angĩkorwo nĩ tũkwenda gũteithia ma MCA na nĩo makuhĩrĩirie andũ kũrĩa, o ũrĩa tũugĩte Friday haha, andũ aya nĩ maheo kĩndũ gĩtagwo ward fund, na makorwo mũndũ ũrĩa nake ũkamũ oversight no andũ arĩa makoragwo kũrĩa gĩcagi. Ũgeta chairman wa mũnanda wa itũra, ũgeta chairman wa nyũmba kumi, ũgeta mũyuthi wa kanitha hau ũguo, ũrĩa ũngĩ wa kabĩthi karĩa ũguo, andũ arĩa makoragwo thoko-inĩ, nĩgetha ũkarutithania wĩra nao wĩna gĩcunjĩ gĩaku kĩa mbeca. Magakwĩra na harĩa haitũ thoko rĩ hena sewage ĩra burst rĩ, ũka wĩke atĩa, ũtũthondekere. Rĩu MCA ena mbeca ta icio nĩ mũkũhota kũ rate performance yake, nĩ mũkũhota kuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ kana mũtumia ũyũ nĩ araruta wĩra kana ndararuta wĩra. No as far as kĩrĩa MCA na oversight is concerned, nĩ gũkora Wanjikũ ndarĩ arahota kũmenya wega biũ MCA nĩ kĩ agĩrĩirwo gwĩka, tiga kũmwĩta rũracio na arega gũka rũracio rwaku, arega gũka mathiko ma kwanyu, mũkauga we nĩ wananire no tũgwetereire na ndarĩ kanyamũ, ndarĩ mbeca ona arangira kamũcara karĩa arĩhagwo no kamũcara kanini. In fact, I've been very vocal ngiuga ma MCA mongererwo mũcara, tondũ mbeca ciao, mũcara wao ũrĩagwo na niĩ by the way ndona MCA aya njũĩ maumaga hau na kanyamũ, aingĩ maumaga makauga gĩtĩ kĩu ona ndikwenda, ndiamenyaga nĩkĩ ndĩreikia mũtego-inĩ wa tondũ ground nĩguo ĩkũrĩire, ndũrĩ na mũcara na ndũrĩ na chances cia gwĩka atĩa. Koguo nĩ tũririkane andũ aya metagwo ma MCA, tũmarorere maũndũ mao. Okay. Ĩni. Thank you. Nĩ wega. Mũhesh, kiugo kĩa mũthia tũkĩinĩkĩrĩria, na mũkoretwo mũrutithania wĩra na governor atĩa? Tũramenya majority nĩ a mwena wa opposition na ndirĩ na ndagĩka, actually I have one minute ndĩrenda tũrĩkie nayo. Thank you. Mũthuri tũkĩhumu no ningĩ uga atĩrĩrĩ, hau MCA ta rĩu nĩ atĩrĩrĩ, nginya mũcara witũ nĩ no nginya ũhĩtũkĩre governor, tondũ ambe tũrĩkĩrie hau ndereti ĩyo. Gũcikiria. Mũcara witũ no nginya ũke through governor, o ũrĩa tũbataire ku oversight, tũrore ũrĩa aratũmĩra mbeca cia county, ũrĩa araruta wĩra. That is one challenge ĩrĩa tũbataire gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora. Na nĩ wauga nĩma, Nairobi tũkoretwo tũkĩoperate na governor witũ. Niĩ ngĩthurwo njĩtagwo Marago wa Muthoni kuma Nyĩrĩ, na thurĩtwo harĩa Kareni na kĩama kĩa Orange Democratic Movement kĩa ODM, na twagĩkinya mbunge tũgĩkora ithuĩ andũ a Azimio nĩ ithuĩ tũrĩ aingĩ, na nĩ tũthiĩte wega na gavana wa Nairobi tũkĩruta wĩra witũ wa kũ oversight. Reke tũkiuge tondũ tũkĩrĩ a mwena ũyũ ũngĩ no tũrakĩgeria. Tũtigwenda tũtuĩke yes people, ĩ atĩ everyday nĩ gũkumia gavana ũrĩa ekĩte kana atĩa. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na gavana Sakaja wa Nairobi nĩgetha to make sure for once tũhe Nairobi kamweke. Turauga lazima iwork. Nĩ njũĩ nĩ gũgũkorwo na haha harĩa tũthiĩte mbere nĩ gũkoretwo na haro nyingĩ icathi na mbere mwena ũrĩa ũngĩ wa UDA, no ithuĩ tũta Azimio twĩ put tuhakikishe atĩ andũ a Nairobi nĩ mona kamweke kũrĩa Karen, nĩ tuona thoko, nĩ tuona thibitarĩ, nĩ tuona basarĩ, nĩ tuona matawa, nĩ tuona bara, na nikĩo tũkirĩte ũguo, tũtirĩ na haro na gavana witũ. Thank you so much. Asante, thank you muno makiria. Hau tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia nĩ tondũ wa mahinda. Thank you, Willy Banya. Karibu. Thank you, mheshimiwa, nĩ tondũ wa mahinda macio na gũtĩa mwaliko wetu. Na andũ a Karen nĩ makĩgeithio na makĩrwo harĩa hatigarĩte matwĩre nĩ tũgũka athiĩ ũtingĩgũthura gũikara kũu tuge gũtirĩ ngi. Aya, thank you, nĩ wega mũno makĩria. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩ wa mheshimiwa Maragu kuma kũrĩa mwena wa Karen, MCA wa kũrĩa mwena wa Karen, tuma na Willy Banya thĩinĩ wa studio kuma kũrĩa kwa ũrutagwo mwĩruti. Ĩĩ, nĩguo tũga twambe tuge ũguo thaa ici, na nĩ ngwenda gwĩka ũthuthuria na inyuĩ. Nĩ tũcui tũtũ nĩ tũramenererio mũno, nĩ ngwĩka tũthuthuria kaĩ nĩ tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ kambuni ĩrĩa ĩraruta tũcui ĩtarĩ njega ĩ, kana nĩ mbegũ ya tũcui ĩ, kana nĩ mũneo ĩ, kana nĩ atĩa? Na ngwĩciria aya, okay. Ah, koguo thĩna nĩ mũhei, thĩna nĩ ũrĩa ũraheo. Okay, hau nĩho tũkwamba gũkinya mũthia, na nĩgetha nake Nonsense mwaro wa Ng'ethe akorwo akĩoerera mwaro, akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kwĩvariĩta. Twĩna DJ Blue thĩinĩ wa studio, na no tũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria na wĩkie mũhwa waku, nĩ tondũ twĩ haha na ũmũthĩ nĩ gwĩkenia. By the way, twĩ haha nĩgetha twĩkenere. Ngatho cia mwanya na mũgĩe na wikendi njega ya kĩrathimo.